Hi, Pastor Kinyanjui is back here. Nĩ ũndũ wa rugendo rwa wendo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa gĩtũmi kĩa mũtumia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ebatare mũtumia. Okage wake kana ũramwetha wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwendo wakwa, Pastor Lea, kama kawaida. Na nĩ egũkorwo agĩtũtambũrũkĩria mũno. What are the responsibilities of a woman in the life of a man? Either mutumia kana uria ari mutumia kana fiancé kana mutumia role yake riria acemania na mũndũrũme ri ikoragwo iririku. Ũguo muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũthoma kĩndũ, no ndĩrathoma kĩndũ ona niĩ ngĩthikagĩrĩria nigetha tũtuĩke a kũrathimwo. Karibu sana my dear. Namgia mwiroreri na ria maraturana hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwa wendo. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra agũtarĩka, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia nĩ tũgũkorwo tũrĩ a ũteithio. Nĩ wega kĩrĩa wegwatĩra kana nĩ kĩmwe kana nĩ igĩrĩ kĩahota gũthondeka kĩhiko gĩaku. Ndũnigi no, karibuni sana. Asante. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, no tangĩhota gũikara na ũngĩ, nĩ mũthuri ũtangĩhota gũikara atarĩ mũtumia kana nĩ mũtumia ũtangĩhota gũikara atarĩ na mũthuri. Na ndĩcokerie njuge atĩrĩrĩ, Ngai arorire akĩona ma, tondũ ithuĩ no tũgerie kũbahatisha kuga niĩ no ndĩyũmie no njĩke atĩa, but Ngai arorire ahete Adamu mĩgũnda yothe, mbeca ciothe, muoyo wa tene na tene, maũndũ mothe marĩ perfect. No amũrora ũguo rĩ akiuga na mũthuri ũyũ nĩ agũbatara mũndũ. Bata wa mũtumia kana wĩra wa mũtumia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũrũme rĩ ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Bata wa mũtumia ũndũ wa mbere nĩ gũteithia mũthuri wake, nĩ kuoya kĩoneki kĩa mũthuri wake agagĩkĩra hinya, agateithĩrĩria mũthuri kĩoneki kĩu gũkinyanĩra. Tondũ mũthuri ombĩtwo the head, the leader, na nĩgetha leadership ya mũthuri ũcio ĩkinyanĩre nginya mũno tũraria ũhoro wa family setup. Ndĩ mũtumia ndĩ hau ndeithĩrĩrie gũtua mũthuri ũrĩa Ngai endete agatuĩka. Koguo tũtanoka maũndũ maya mangĩ ma ndĩramũteithia kũrĩha nyũmba, ndĩramũteithia kũgũra irio, those are good. No nĩgetha akinyanĩre aigue mũthuri kũna, ndĩ mũtumia ndĩ hau ndĩmũteithĩrĩrie nĩgetha ũrĩa Ngai amũmbire akinyanĩre, egũkinyanĩra through me as a helper. Tondũ ithuothe tũrĩ helpers. No mũtumia nĩ wa gũteithĩrĩria mũthuri wake akinyanĩre. Ũguo nĩ kuga mũthuri no kinya a create ũndũ ũrabatara mũteithia. Mũteithia. Okorwo nĩ ta na maandĩko makĩrutana hihi makĩaria ũhoro wa mũthuri nĩ mũtwe rĩ, ndĩrona ta maroiga mũtwe nĩguo ũkuaga maitho, ũgakua meciria, na mũtwe nĩguo ũrotaga na nĩguo wonaga kĩoneki. Rĩu mũthuri ũtarĩ na kĩoneki no akorwo atarĩ na ũteithio mũnene aramũkĩra kuma kwĩ mũtumia. Na nĩho hau mũtumia ũkaga take over. Rĩo na mũthuri ũcio you are just there, what you are thinking no kũrĩha nyũmba na kũrĩa na gũthomithia ciana. Ndũreyũria atĩrĩrĩ, family no Ngai aheire rĩ ndĩrenda ĩgakinya mĩaka ĩigana ĩgũka, mĩaka ĩno rĩ ciana ciakwa ndaigakorwo ikinyĩte ha, tũgũtũra tũkomboraga. So those are all vision na cikamaga na mũthuri. Na mũthuri angĩaga gũkorwo na vision tio mũtumia angĩgerera agakĩgĩa na kĩoneki. Ũgakora mũtumia nĩ ekire. Koguo nake mũthuri rĩ, na haha reke njuge atĩrĩrĩ, mũthuri oka na kĩoneki rĩ, wĩ mũtumia rĩ embrace it. It doesn't matter how big that vision is, but first of all encourage your man. Nĩ warota na nĩ wĩcirĩtie we ũtanamba gũcomplain rĩ ũtakĩnjĩrĩte tũrote nawe. Ririkana mũthuri nĩwe kĩ? Mũtwe. Na mũtwe nĩ ũrotaga na nĩ wonaga. Ũtanamba gũcriticize kĩoneki kĩu rĩ tamba ũkĩembrace nĩgetha ũgĩkĩre hinya. Wagĩkĩra hinya from there rĩ rĩu nĩ ũkũria ciũria ciothe wĩna kĩ?
winacio. Remember, as a wife, you are a helper. Uguo ni wega mutumia wi hau kumenya atiriri we wi wa guteithia muthuri. And sometimes no juge atiriri muthuri agikinya handu gutuike ni very challenged, akorwo ni wona pio ndari na kiroto kana ni takinyia kioneki mwisho, ona ewe mutumia ri mwenderie kiroto nigetha akiunire umu support. Exactly. Uguo ni your idea, no tondu nuramenya it is keikoti mundu umwe ni timu ri enderia muthuri waku ona no mwenderia atiriri either wangania yo ngikombora mugunda hana ri ndrona mugunda ucio we ng'ombe no cikoragwo mahuti tutige kugura muno. Na ni ndreciria no uhote tondu ona kuria kungi ni ukirimaga muthuri uguo migunda iri ku ya gukomborwo ni tugigicaria, no we mutumia ni urambite kuona mbere kiroto giki ukamwenderia nigetha akigura ri uke in we helper ugi support. Yes, na no njere athuri ati mutumia angigu support gutire kirimo tangiambata taru nyinyo na ata ingihura muruthi uguo mutumia wakwa nginjira no uyu no uige thi ni no hurane naguo tondu mutumia ni ari hoti wa gu support kinya kindu hatari gigatuika kindu. Exactly. Yes, ni responsibility iriku ige ya mutumia thini wa muturira wa mudrume. Ucio ngire ni gutia muthuri waku. Na gutia muthuri waku ni kuga atiriri, a man being a provider, I am appreciating. Nidirakena, nidiramu appreciate, you know. Ni okana mutu, ni arang'ang'ana muno nigetha arihe nyumba. Nidirakenera effort ciothe iria ara apply wira uria araruta nigetha hote gutu maintain na gutu sustain. As a wife, you are there to respect him and to honor him. Undu ucio areka mwikire hinya ni imagara oka ndari kindu. Before you rebuke kana mwere wa tindo kierera, appreciate the first thing ni atiri ni umagarire nigetha muthuri akaigua ni aratika, akaigua ni muthuri mucio ucio no te ingire nyumba riu ona wa munyararithirie nginya kukuri ciana unuka ringi ira ni arokite na mutu no uri urariactire ira niguo ugutuma nginya ekirire kio gia guka na mutu muthenya uyu ungi no ikorwo arokire na mutu ndunamwira thengio ni gutuherehera mutu, thengio ni gutugurira irio, thengio ni guturihira nyumba. Muthuri ni iguaga ena kaigu, ni iguaga kaigu akambatirite muno ona kona iria ara afford learn to respect your husband. Yes, mutie tu nigetha aiguage ni muthuri kuna nawe muthuri wirutanirie muno nigetha utio ni mutumia waku tiga gukoma nyumba. Ireke tuge atiriri muthuri agikorwo ndari no hoti wa kurehe kindu ri tuge ona ni ageretie biashara itireka wega kana tuge ona ni arwara kana for some reason ukorwo wahikiire mundu challenged, gitio ubatie gukirehe atia mundu no ukumutia ona atekota kuriha nyumba iyo? No ukumutia tondu ndu wa mbere ri ararega kuriha nyumba iyo ni kurwara. Aikorwo ni kurwara ri, we said kugirira value kuri mutumia wa kuri muthuri wa tigo ke mutungata na aikorwo ni kurwara akirwarite ri hindi yo ri why don't you come in nigetha uteithiririe kuriha nyumba aikorwo ni kurare murwaru aikorwo imagaraga na wira-ini wake ndureka wega ri ha ni andu maranagiria ni ndiragirira wothe ingihota gwika no biashara ino mugacenjania meciria no ndungithi muthenya wa mbere urathii ukang'ethia hau ringi ona gutire indo nduka-ini iyo no you know sometimes ni wega athuri kuguaga thi tiga kuona ati ndera mutumia wakwa ndeithio tondu hihi financially mbere kungira ekunyona atia riu ugutura gukuona atia na gitio niguo kiagire. Why don't you be humble enough ile mutumia ndirageria muno biashara yakwa ri ndireka wega na ndaroka rucini atiri kindu ndireka atia riu ri tungiteithania atia tondu ndigwiciria no urie mutumia waku kiuria ta kiu akwire thie wicirie ni uramona to ni muteithia ni muguteithania na nigetha ugitio ri to muhaka mukiranie nigetha muhote gukinyukithania hamwe nigetha biashara ikiagire nigetha wira ukiagire nigetha ngui cierere mucii
Wagetigaga guthio kang'ethia kambio kainukang'o. Yes. Uguo ni kuga muthuri ni ateo na wira umwe wa mutumia ithenya ria mutumia ni gutia muthuri na kumuteithia na ni tukoretwo tukiaria uhoro ucio muno tondu hindire yothe hagia na gitio kiu kianatuma weterere your better day tondu muthi no ngorwo muthi niguo ndirahurwo ni mbura na niguo nyumba eroira no rucio ni ngagita no nawe muthuri ungikorwo gitio ti kuheana ukiheanagwo you earn it ni ura deserve that particular honor or respect their efforts being done or their intentions cironekana uyu tigane wira muru uyu tigane murimu uyu tigane no ekio no ru ni kukiri arume angi gwikoraga riu ni akihotirwo biu na wagikora ukinya gitio kiria ona arahetwo ni ambia gukieheria ni undu uriku hi wa gatatu mutumia afatie gukorwo rithenya riake kihiko-ini kwenda muthuri wake unconditionally ni kumwenda tondu ni kwenda kugo atumia ri we always think ati kuhurira muthuri wakwa nguo na kumurugira na guthambia nyumba na gwika maundu maria mangi mothe they are very good no ni hari kigerio ndi mutumia tuguaga and I have seen this akoro ni kuri kindu kionagia muthuri ni mwende ni mutumia ni rio takamu right yake and I love talking about sexual life tondu muthuri aiguaga fulfilled okana ma stress make nawe guku ni wa mumiria ona ukimuragira nguo nigena muthuri on if you love him give sex the priority thiini wa wendo waku nao na muthuri waku. I have seen it being a challenge. Tiga tondu ringi ukakuanite you know sex is ni relievaga stress so ono kimuheaga irio ukimuhuragira nguo we atumia tigaga ikumuma agikiria mukawa makihuire kuu guothe exactly no ahurage na cikadelivo of course na ona movie to akikwirorera no riu uhoro wa sex ri angihitia thiagure na hau ri kinya kihiko gitia kigwa na ni faithfulness ikingire igaruka wega riu ri ni wega atumia hau munyite wega muno and I'm talking to you as a woman ndi mutumia tigai kuhuthira sex as a weapon itikirai kwitikiria muthuri reke access that is Jerusalem na wa muma ni eguthia kiroragira na kuguguo na ni ukugia na thina tondu kuga na imagaja no no rakosa imeja because I have said it's a relievaga stress to kwe muthuri wiki ona kuri mutumia but many times atumia tuga de murwaru ndirare one mutwe agatia abore nyumba arafu we acha kumunyima haki yake apewe uguo riu twi haha ingira atumia matiga wana ndigukorwo njikite athi tondu niwe urakiaria horo wa atumia all right atumia mugitutigithie so hari undu ungi hi mutumia afatie gwika submission wa atumia submit kugate ama slave submit to the leadership of your husband tiga kwenda kugaga kugwathana Ngai akiuba muthida akigire niwe mutwe ki wa kanitha tore Kristo ari mutwe wa kanitha riu nake muthuri niwe ki mutwe submit to his leadership we how tikuga ati ni ukombo ati nae muthuri ikorwo ni gutuika ati boss agora atuika boss ri afatie gwikwo atia atuika boss niki nuramenya tambe turia atiriri na ni njui ha o mundu othe eza kapuni ukuyuria niki kiratuma muthuri waku abudosage maundu abudosaga toko ndukimuthikagiriria atoko ndukimuheaga time ndukimwitikagiria I exercise that authority that leadership ufatie ku submit kurio so as a wife submit itikira kunyiha uria arakwi ikarai thi mugaranirie wega agitongoria muci nigetha hote kutongoria tondu athuri let me tell you women athuri manogaga angiranyo na menya muno agutiganiria na turethi muno na muturi othie na mbere tarakenda kubathika akenda kugwa kwire ego gutigania na turethi muno turo complainaga learn to submit uguo gwathika mandiko moigana igai
na riu mutumia mandiko magakiruta na makoiga mutumia uria mugi ni gwaka akaga mucii wake na moko make no uria mukigu ni amomoraga uguo hinya wa gutua muthuri wi thiini wa mutumia nake mutumia ni abati ku realize ati ni akuite uhoti wa gutongoria mucii ucio tondu no ngirora breakdown iria yukaga kuoya ngari iria ingi ikoragwo ina hinya gukira ngari iria yoyaga uguo mutumia agituika niwe urateithia muthuri ungimirora wega no wone we niwe wina all power na nikio kinya hawa ahotire kuhundura Adamu korwo ahuthirire njira iyo amuonie ogwathikira na gutwarana na Ngai kungiathire maundu mega so as a woman ndaigua na ni ndamenya umuthi ati Ngai ni ahete uhoti wa kuhungura kundu itangiahungurire ndi wiki and so respect and honor your wife, love your wife too tondu they carry the capacity for you for the next level. Riu ndukirathimo ni Ngai na maundu macio mothe tugwetaga ukethuthuria no gathi ukongerera maria wina mo mega, you will just get better. Kiko kirugame. Thank you so much. Na ndukariganirwo ni go subscribe Pastor Kinyanjui Joseph YouTube. God bless. God bless you.